Kiungano kia athikabu kanitha-ini wa gatoreki ni mathiete na mbere na kuhinyiriria etikia mekirire mitaratara ya marutiro ni thirikari hamwe na utongoria wa kanitha uyu wa muira maundu macokeire ta mutugo thiini wa mikire ya maundu gigatoreki. Iruini riria rirekereirio ni kiungano kia athikabu wa kanitha uyu bururi-ini kuri kanitha riugite mirango ya kanitha igukorwo ihingukite ihinda o riothe ta mutugo na kanitha ugukorwo ri gitwe kia mahoya ma guthaithanira kuhotoma kwa murimu uyu. Afia mendekithitio gukorwo makirekereria ndumiriri cia gwikira etikia hinya na mwihoko na gutiri ubatie kumenderia guoya iguru rigie maruru ma murimu wa COVID-19. Kuri aria matangihota gwikinyia kunyitanira thiini wa igongona ria mitha makanitha-ini ni moritio kurumirira igongona ria imwe kwa imwe kuma TV-ini na radio-ini iria imemerekagia mitha gigatoreki ikiuria gwikirira kurekereria ndumiriri kuguna aria mari micii. Ona kuri uguo kiungano giki ni kiuritie muingi kurumira mitaratara igathikitwo ni thirikari na utongoria wa kanitha iguru rigie magongona mangi ta mathiko mohiki na njira ya mutharaba niguo kunyihia gutherema kwa homa ino. Iguru rigie mutaratara wa gukungwira magongona mangi ta mambura ma Easter etikia ni makwamukira mwerekera ica ikuhi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa munene.